Ikibanda thinasara cia kiroko runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi, Akenya nimekwarite raini metereire kuingira utungata utari maribi uria ubeanitwo ni thirikari muthi wa Jamhuri. Kuma origiriro-ini maobitha arangiria nyamu megutigagirira ati mundu uria uriingira ni ari na kibande na kuri ciana magatigirira ni kuri mundu mugima uria uraciirora. Makirima andu kuma miena itiganite magikenera wiroreri uyu wa nyamu aria atwaranirie nao mugite no mende muno guceraga runyanjara-ini ogutiga kubinyiririo ni mubuko kumana na kwambatira kwa thogora wa muturire. Ona ngiuga thiko icio ingi thiko iria kuri habo ndungikora andu taru no ngirona haria gate-ini andu ni gusukumana marasukumana na thiko icio ingi gutikoragwo na egeria utaratibu tondu andu ni marakirihio. Andu aingi ni makoretwo matekuhota gwikinyia ona ingi matire mahota guka. Thirikari ni ikitwe wega muno ni gutwivira twa muthenya wa thigũkũ nigetha tuke twionere nyamu tuhu. Thengia na aria mekuingiraga maguru aria mauma na ngari ni magiire na ibinda ria kuthiururuka runyanjara-ini makirorera nyamu mari na bamiri na arata makiuga matire mona mweke ta uyu indi no mende thirikari kuthugunda ringi riciria ria kuongerera maribi ma kuingira nyanjara-ini amu yeka uguo mwingi utiributaga kuriba. Uria thirikari irainted kuongerera marihi ma kuingira park ni meguthukia sector ino itu ya tourism. Runyanjara-ini rwa nyamu rwa Naikuru mugiginyano wa ngari na andu makingira urugamirie mibango ya o muthenya muingi ukigwatira mweke wa kwiyonera nyamu gutari maribi. No ria maica mahana tutingihota guka kuriha no angituhe atuhu no twethe tondu nwana ni njukite na arata akwa me haha. Aikari a Naikuru aria mekwiyumiritie monekire kuthara mweke uyu na magitetia kwambatira kwa thogora wa muturire amwe ao mugite matingibota gucoka ringi makiribira kuona ni mabinyiririkite mubuko. Ndingiuga no hote gucoka tondu kamuhuko no kahihinye muno. Kumana na wingi wa andu amwe mekwambaga kwiga keberi-ini mambe mabeciana irio mwirie macokereire raini-ini ya kuingira runyanjara-ini. Kuma Muruthi, Ndwiga, Ngari, Mbogo, Daritari, Ing'ang'i ona aria monaga munyi icoretwo kibiriti-ini mainukire macanjamukite ni kuona nyamu ici gutari maribi. Ni muthenya uria Akenya mugite ni wa mwanya kurio thutha wa thirikari kumabingurira mirango thiini wa nyanjara cia nyamu o undu umwe na kuri thirikari eigaga maundu ma bata gutari maribi. Akenya makiuga muthenya ta uyu ni wagirirwo gukorwo ugikika kaingi niguo makagia na mweke wa kuona uthaka wa bururi gutari maribi. Ngeribotera Inooro TV kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi njitagwo Masi Wadia wa Mureithi.